Mwaka wa 2018 niguo Margaret Njoki kuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru amenyekire arĩ na mũrimũ wa cancer ĩrĩa yambĩrĩirie ĩhana ta kawũimbo kanini kĩero-inĩ na thutha ũcio ĩgĩthegea na gũtuĩka kĩronda kĩnene, mũrimũ ũrĩa wagarũrire mũtũrĩre wa gĩkeno ũgĩtuĩka wa ruo na mĩnyamarĩko. Kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mũciĩ ũyũ wa Njoki ũkoretwo hana nyũmba ya ihoero, na mahinda maingĩ nyĩmbo na mahoya nĩmo maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere, makĩrora kana kũrĩ ciama ona kana maũndũ mangĩhanĩka mũtumia ũyũ ahone ona kana anyihanyihĩrwo nĩ ruo rwa mwĩrĩ. Nyama nĩ iraitĩkaga imwe, no rĩu ningĩ imwe nĩ gũkũra ciakũraga igũrũ wa iria ingĩ, tondũ nĩ kũrauraga mũno. Nĩ ndĩrathiaga Naivasha maita maingĩ kuongererwo thakame nĩ tondũ wa thakame kũnyiha. Ũkĩa mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno nĩguo mũhĩnga mũnene, makĩaga ũhoti mũiganu wa gũtangĩkĩra mũrwaru ũyũ. Njoki agĩtarĩria arakinyĩte handũ ha gũikara nyũmba atarĩ na mwĩhoko o wothe wa kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti. Nĩ kwaregire kũimbũka tondũ nderwo nĩ ngũthiĩ radiotherapy, kũgũrũ gũgĩtuĩka nyama ĩyo nĩ ndungu ndĩngĩcinĩka, ngĩrwo ngũcenjerio ndawa, ngĩcenjerio ndawa. Rĩrĩa ndamũtiga gĩtĩ-inĩ itangĩthiĩ njoke ndĩmuoye ndakĩhota kwĩyũkĩria. Ona gũtuĩka Njoki nĩ akoretwo na ruo na maithori ma kĩeha, ũmũthĩ ũyũ ararĩra maithori ma gĩkeno kuona ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nakuru nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩake, kũrĩa rĩu meranĩire kũmũhe motungata ma ũrigiti gũtarĩ marĩhi o mothe. Ndihotaga gũthiĩ wega, thiaga ngĩthuaga tondũ kũgũrũ gũkũ nĩ gũkoragwo nyama ĩno nĩ nditũ mũno na nĩ njiguaga ĩkĩnogia. Nĩ gũkorwo gĩtũ mũno nĩ ndwa gũteithĩrĩrio handũ tondũ ũrarĩ mũrutwo agĩthiĩ atĩa tũkarigwo tũngĩka atĩa nginyagia hau na ithuĩ tũrakinyĩte mũthia tũrĩ gwĩka. Bamĩrĩ ĩno no ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka aingĩ arĩa makoretwo makĩgerera mĩnyamarĩko-inĩ mĩingĩ makĩgeria kũhũrana na ndwari mĩthemba ĩtiganĩte, naguo mũrigo wa marĩhi ũgakorwo ũrĩ mũritũ kũrĩ o, na aingĩ magacũngĩrĩrio gũkira na mũrimũ magĩtigĩra ngarama nene ya marĩhi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.